Kwi andu ringi maraikaraga Nairobi marahingire thukuru ringi ni maraturire remote aciari manoga mama twarira macuwe marimu thake gicagi manege na ngenao ndio Wangoiris Chronicle. Yes. Kore kwa Ngoiri. Ngoiri ari oku na kauru. Gwiciria ne aronete ta kungege itu bia. No kimenya maundu ni makiagirire. Na mwecimu makimenya na ni murata wa Oparanya. Na Oparanya akiri oro haria. Waziri. Ru agakiga maundu ti moru. Ru ninge mwecimu ari ni athiete uguo no mwecimu ni muthiyangi. Na umagaraga. Riu ni agithira akicemania na athungu mena warata ake. Na ni athungu mena indo ni athungu ale makona ma NGO mendete guteithia na muheshimu ale arakionire uguo arona andu mendete guteithia ri na akiarona muheshimu menye ona kawega agatwaraga ku ana mucie agatwara na mucie ucio mundu ni mwega die mamwe magakura niki ucio ndimenya maregire kumuthura niki ni mekira uru muno kumuima kura na ni ameciragia muno no Ngoiri ni angenagia tondu ariri muheshimu ni arugama handu akaiga mwathani agocwo amaritwo makwa njitagwo muheshimu agikonyo na Nijweni ni mwathurire ni kura itaigani. Ni munene. Mwesi tiga koma kama guta munene. Ni. Tikoigana itaigani ni matiago thurire. Mwesi mwalenda kwenanio kaga muoyo. Aragiama. Magaithagia ngeithine cia mwathani no mere ni mahetie ne gukuma kura. Simple. Marora haria baru iri. Mara akarori kanini gakuguru kumwe. Kwaja mwesi mwaya menda agatindeki. Atindeki ne huru ba. Menda agatindeki. Na kiwa batikwenda ndutura. Mwesi ari mwena wa gathaburia. Makiharagana na thagiri yake. Mwesi mwaya kangwire. Ana no Ngai mwesi mwathani ni akwendete. Ungirari guko kia thaburia gikagira mutwe. Ungirana ndo itakugweta munene. No reke tukinyia hau mahero. Na rugacoke komaka maguta ate ni kura itaiganire ko. Ri mwesi mwa thukuru-ini ino etagwo Kandoro Primary. Twataraga Kandoro Primary twataraga ocio konyo no ti Baru dutura dutura Kemaro riu mweci mwari ni arakionire athungu aya arona undu uria akimateithia naguo ri tondu ciana ni ihingite rugongo ri arona ni akwenda gukipu ciana busy na tondu uguo kurigani na hasibu ri he kiharo gitahuthikaga arahurira wa Ngoiri thimu aramwira riu wa Ngoiri he kaundu ndĩreciria na tondu cukuru ni uhingitwo ri handu ha ciana icio cithumbure aciari ri na kurura ri tumarehere nyamu cia guthaka mathakagire kundu kuriku cia kumakipa busy riria matari mecii na no korwo wi in charge wa maundu mariku mau mwesi mwe ndoria atiriri ndema kibumbisa nake na niĩ ndiye makenia mwesi mwe niĩ nĩ kĩndũ kĩa mbere kĩndũ ndanathaka piũ ndanathaka no mbĩa no banya nyuso ici ingĩ ndiĩ ndathaka rĩu niĩ ndarigwo mwesi mwe ngũmakibumbisa atia arero sawedo gatinde okimakai athungu arata akwa ri nimakarehe nyamu cia ciana cia kurugaruga mishuha ya ciana mareherwo bouncing castle na macoke mareherwo swimming pool ino portable ino ehuheragwo igekirwo mai na ho ni megucoka mareherwo mascot no mascot gatuni karia gakoragwo ni gatuni taisco mibira-ini mareherwo mascot na mabibira mara makuingira thiini ukagaragara namo we mwes mascot ni make mau mascot alwa sama ni madori meho mokaga maugenia ciana na arakirwo riu nyamu ici iri ka Friday ikeherio ikara makaihuthira Saturday na Sunday ikeherio Sunday hwaini hau no mwesi mu arahiteirie wa Ngoiri no aronire wira hau go makiingira marakorire mandikite wa Ngoiri reservation right of admission wa Ngoiri reserves the right of admission yes no arugamirire kiwanja kiu oya ciara iratumagwo nginya kwi macuwe mawatho na mitaratara mahana no inyua ciari no anyita mwana akĩingĩra
tutirenda mwana we grade 1 tutikwenda mwana atwarwo ni ruwi watirenda ngenge tutikwenda tutirenda pampas ya koma ni mwanyita secondary eko we hana we mucieri na ndwacagurite gikonyo pesaja ona ije mai mame ha swimming pool ine na kuhirwo maya tunete mundu wothe warugamie na gikonyo ne turanengera tafadhali angikorwo we hana ndwacagurire muhes mwana waku niagethambe na maruwe athie ndifo uja wewe wajiguaga gura neta mwea niagathambira nyamindi Athiba ni athiba ana magakaini ma mucere akagaragare kou they have been denied the right to admission. Riu rehe tunya mutu tukote twa ciana tuyo maikagia makauga babu ucio ugarona kamwe kanyitite wewe wakale kamuya ukana goko wakale pesi ya mother aria mweta mamu ni uretwo ni mheshimiwa no ago iruretwo mheshimiwa mamu ni uretwo ni mheshimiwa arokokite mheshimiwa ndikwenda gari ciaku twara kameme-ini wanyita ira mwana ucio akwecokie babu cicio hau niki mwaneka cokia hau thio kamutukaniria omo na maĩ arute babu cikou nyina tathurite gikonyo we kwanja ndirikanaga inyue we kwanja waigire andu tura mukamebuta na maĩ mahehu nĩ mwagekire ũguo thiĩ mũkoe thabuni mũcabcia ũguo rute mũhũyũ tokeni hapo mathiĩ gwa thirikari mathiĩ gwa thirikari mũkaheo kĩrĩa kũu babos ndeni kwa serikali riu ri no menya rugu ciana igithaka ri kwina nyamu tuingi kwina tukari tutunginya twa gutindika no tukari tutona tuikaragira gagatwarithio kaigireirwo reri-ini aronaga cibũ koinde kaigireirio gatindukitwo guo wewe mwana wa cibũ atire kiritu na gakari kathia tukari tuho tuigagirirwo ciana kũu kwa games kahana gakari karagatwo we Sifo Ngai wairwo rotha no kuingira guku no goka na kirauni Ngai hane ona handiketwo office of the president we matire muco ndoraheanwo teka uguo Sifo we kwanja Sifo kiharo kire twari twike mucemanio wa munene wathirio kuwa kwina brother ikaterere Sifo ithe waguo tina urubaro muigirira baro inyo musukume toka hapo inokai maikarĩra rũri rwa kĩama Yo maikarĩra rũri rwa kĩama makurutuke Ye mũgakurutuka na rũri rwa kĩama sawa mwaigire matirenda ndutura nĩ arahete thayũ wothe gũkũ ina ciana iria gũkena na nyororoka ine ũrĩa ũreka ine mahu Sifo Sifo ta wĩrorere ciana gũkenera ndutura na Sifo we mugaria ogukita nginya na full uniform urangira u nginya mũcemanio wa ciana na gwandire mbeca murenda gũtũreka igoti mbia cigana haha ningĩ na ciana ici itirakĩrĩhio no tũ inyuĩ nĩ mwendire mbia mbarũ ciana itirarĩhio ciana rĩ nĩ ciana ici nĩ gũthoma irathoma nĩ mwecimu ũrĩa wendete ciana na kwenda maendeleo nyie mwacagũrire ũyũ thiĩ mũikarĩrie rũri rwayo mũkurutũke na rũri rwa kĩama
Ko irinda rĩmĩanga mĩrũrũ. Aranyanya nginya kĩrauni. Na rũri rwa kĩama. Merie maikare rũri rwa kĩama. Mwarimũ wa Sunday. Rĩu ningĩ kwenda atĩa? Ate? Kau nĩ kau ningĩ wathe mwarimũ. Arĩ wasai gaka nĩ ka my sister. Sister aku ũrĩa njũĩ. Ũrĩa mwe njũĩ. Irika itherero witũ. Waitherero. Waitherero athurĩte in fact. Ũcio atũrĩte wa mweci gĩkonyo. Ai tũgĩma. Mũtumia ũngĩra mũrĩ maheni ti wa gĩkonyo. Tukaheni hau mũheci. Mũheci ũcio ti wa waitherero wao. Waitherero wao. Tukaheni. Waitherero ithuire matura maceraga na MC ũrĩa wahĩtũkire. Nĩndamwona. Madamu ũrĩa ndaingatĩte akĩgera thondwe. Nĩ madamu ũrĩa ndaingatire agerete thondwe haha. Na ithe rĩrĩ no kũriaĩtia hau werĩ. Nĩ ti madamu ũrĩa wendete gwĩkĩra safari boot. Ĩ nĩ ũcio. Na rĩmwe nĩ kũrundaga agatwenderia meroni. Onake nĩ mathiĩ. Waitherero nĩ mwana wake amũtware na kũrĩa. Nĩ atwarĩre MCA. Aperagwo kwa MCA. Magetherwo gwa kaunti. Magetherwo mĩcuha ya kaunti. Veterinary. Kai. We kwanja veterinary ndirikanaga mandaga gwetire gwakwa ma. Ũhere ng'ombe yai. Ũkĩhera ya mbũri. Na rĩu we haha. Wetereire mwana waku akurutũka na ngari ĩyo ya mũheci. Ikatiriri. Moyai. Fanya hivi. Kaunti kwĩna ngari iria icioka kũrora andũ arwaru gũkũ. Ndio maikie ho. Akurutuke sawa. Ana mwana nduthi. Ya gũkua yai. Ya gũkurutuka nayo sawa. Erau. Araruma nginya ciana. Agoke. Auntie. Auntie Wangoiri. Imagine kama amekataa niingie kwa bouncing castle. Wewe kwenda ndio wako wewe mũkiwe. Arathutũkania nginya ciana. Wewe si wewe manti mako maikaraga kũrĩa Mombatha. Thia Indian Ocean we. Ngura yanyu ti ya gũkũ. Wewe cukuru yanyu ti ya gũkũ. Tũrateithia cia nenda Mombasa. Thia gakuona kũu nĩ maĩ. Sawa. Akajita auntie anakata ningie bouncing castle. Manaingia Mombasa sawa. Na 47. Ririkana kũhũra star